Wanjiko wa mbao ni umwe wa makiri ma atungati arwaru guku bururi-ini na wabici yake nene ni ngari ino. Aingira wira-ini no nginyagia atigirire indo ciothe iria abataraga iriho na ciothe ni iraruta wira. No make sure wina all the emergency drug in case no etero murwaru wa dharura. Thimu iria ikwamukirwo nyumba-ini ino nicio igutua kuria Wanjiko aguthie wira. Ambiriirie gutungata arwaru thibitari-ini no hari kindu giacenjirie meciria make na agitua itua ria gutungatira aria marabatara utungata wa naihenya. Ndarutaga mwena-ini wa accident and emergency kuria arwaru mahututi marehagwo nitwarehagirwo arwaru na matitangikirwo uria kwagiriire. Maybe murwaru ni agwire na ngari na ndanatangikirwo uria kwagiriire, murwaru ucio tukaenda kumwaga. Magira murwaru ni nginyagia mambe mamutungatire. Ona ingia matereba maria matwarithagia ngari cia arwaru makoragwo mathomeire njira cia gutangira arwaru. Gutwarithia ngari ni taguo mwico wa uhoro tondu tomba twoya murwaru kuria twamuruta onogo ni mutino-ini wa barabara kana twamuruta thibitari kana twamuruta mucii tukimutwara kuria kumenya ni agutangikirwo uria kwagiriire nyamba kumuteithia na nikio onaga tugivundithia kothio. Hari andeto ekoragwo ekiriire ni riria mararigita murwaru ngari igithiaga amubaciriri munene ni urabatarania niguo kurigiriria ugwati makiria. Nona uratungatira murwaru na ngari ni irathie, so no muhaka ukorwo wi mundu chap na wi mundu flexible. Ni wira marutaga na wendo muingi no maheaga ngoro ya guthie na mbere riria mona murwaru urari hatikaini ni arigitwo na inuka. Ni heaga thayo wa hakiri that ni ndahota guthie, ni ndahota kuoya mundu ucio kumuteithia kumuhe ndawa iria ciagiriire nigetha mundu ucio tugerie kumusave. Riria murwaru ahoterwo njira makimutengéria thibitari ni mecokagia na kuona tario magondereire wira-ini wao. Ngithie woe kana kanini arafu uremo kana o gacagaca-ini yo ya gukarigita mukalose. Mundu ni iguaga ni woro ni mwihoko tondu ni muoyo munini na ni urona ndona hota kurigita mwana ucio kinya umukinyie thibitari. Mamwe ma moritũ maria macemanagia namo ni ta muingi kumbirira haria mutino wahanika na kurituhia wira wa atungati aya arwaru. Ni ukinyangirwo ugathie ugituragwo ni mwiri ukaigua rimwe woro ni mwihoko no thino no mea no guthie na mbere na kwihenya. Ugwati ungi uria mangetheire ni kunyitwo ni mirimu ya arwaru ao na nikio makiruta wira wao ni nginyagia megitire. We twa guteri no kuhudumia arwaru acio angi nona ona gutuika ni gukoretwo na ndeto cio huthiri muru wa ngari cia gukua arwaru. Ihoya rio kuri ya Kenya ni kweheragira ngari cia arwaru riria maigua king'ora kiaga mbio. No ikorwo brother yaku, no ikorwo mwana waku ugwire thukuru tweterwo ni mwarimu, no ikorwo ona mutumia waku ugwire wira-ini, no riria warega kweherera ngari ri nona ti undu mwega. Ugacoka gwiciria kana ciraruta wira uria wagiriire kana ringi ni ukora mena guo ri abo mahe na vathu maundu mau mangiri ucoke gwiciria thutha. Gukorwo ati urokira kiroko guthie wira wa gutungatira arwaru ario toi hari uri makora ni undu urabatara wirutiri munene, no kiria kimaheaga hinya wa guthie na mbere ni riria mona ati ni mahonokia murwaru. Handu-ini ha Inooro TV tugikungwira wira mwega uria urutagwo ni atungati arwaru. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.